igongona ria kugira uhoro murutani Esther wa Geshishege uria ni nyina wa mwandiki na mumemerekia wa mohoro wa Inooro TV Gathoni wa Njihia. Igongona riri ria mathiko rithaganiirio muciĩ gwake itura-ini ria kwa Meja Mukungi gicigo-ini kia ubunge kia Ginangofu kaunti-ini ya Nyandarua. Arata kuma miena itiganite ya bururi magomanite itura-ini riri kugira uhoro murutani mutiku na urari mwende. You are the definition of selflessness, always putting others before yourself with love and kindness. You are hardworking, resilient and faced every day with a positive spirit that inspired everyone around you. And I don't want to say goodbye because this one means forever. Ginya kuhuruka gwake Esther wa Geshi arari murutani wa mathomo ma chemistry na mathafu thukuru-ini wa airetu wa Parklands area kaunti-ini ya Nairobi. Madam Chege was more than an educator. She was a builder of minds, a mold of character, and a light of every student who walked into her classroom. Aria mararutithanagia wira nake mamucakaite ta murutani ureheanite wira-ini wake na makiria kuonereria airetu njira-ini ria njega thengia mathomo maria aramathomithagia. Ni ngwenda kuga Esther ahuruke uhoro na family yake Ngai murathime na family imenye we are there, brothers and sisters are there. Tuleke ahuruke uhoro na maundu macio mangi ni tugusora. Arata ake aria maramuwe kwa miaka mingi makiuga bururi ni worirwo ni murutani urendete wira wake. Esther alianza kuwa mwalimu kabla ya kuanza teaching. Kwa sababu gani? Nilikuwa mbele yake madarasa mawili na Esther alikuwa anionyesha hesabu. Thegia ya uguo nyumba yake ni cokeria ngatho aria othe marugamite nao ihinda riria riothe arahuranaga na murimu wa ihinda iraya kuma thukuru-ini iria arathomithagia gwata mwandiki commission ya TSC ya kwandika arutani wira. Nikakoretwo gathabari karaihu kuma mwaka wa 2023 ni mutunyitiriire o mundu itemi riria angirahotire kunyita tutire turaigwa tutiganiirio na hata kwa shule. Madam Principal, asante sana, especially hii mwaka mama hajaweza kwenda shuleni na hakuna siku hata moja tumesikia labda kuna malalamishi kutoka labda mwajiri wake TSC. Wanaandikia mohoro a Inooro TV aria marutithanagia wira na Gathoni wa Njihia ni mekinyete itura-ini riri ria kwa Meja kurugama na umwe wao uria ukoretwo ari gituge kinene ceceni-ini ino. No he kaundu ndaona kega guku kwanyu ni mugutugaira bara mwinacio. Riria aciari aku mehera Ngai niwe woyaga ithenya riu tondu mwota utigwo mugicokia muge riu twatigirwo no turiaragia nake no turihuragira thimu no turithia kusherera. Na rĩrĩa ndanacera kwao nĩ ndacemanirie na mutumia mukeni, nĩ ndacemanirie na mutumia utendaga wana na nĩkĩo arerete ciana ici ciake na mĩtugo ĩyo na gwake ndũngĩumire utarĩte kĩndũ. Mam nĩ tũkũmũririkana nĩ hinya wake gĩkeno gĩake na he mũndũ wa gwetwo ũhoro wa tũirio ũngĩrathire gwake no nginya ũngĩrarũmire kanyamu na gwake gũtitigagio. Nilikuwa na Jamila Mohamed hili asubuhi akaniambia kwa niaba ya wenzake katika Citizen TV nifikishe pole zake katika hichi kijiji. Umaguko kwa Inooro TV tukauga murutani Esther wa Geshishege ahuruke uhoro. Uturo wa miaka 54 ya Esther wa Geshishege yathirira guku itura-ini ria kwa Meja kuri tariki 14 mweri wa Mugwanja mwaka wa 2026. Mingi ya miaka yake ahuthirite ari kirathi kuria agarurite miturire ingi ya arutwo aria akorwo ti magana ni makiri. Ngiribotera Inooro TV de itura-ini ria kwa Meja guku ni Mukungi Ginangofu kaunti-ini ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.